O rĩngĩ mwĩroreri ndage kũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Gikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, areke tũkorwo tũkĩrora ũmwe wa maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩtrend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũno mũno rĩ kũrĩa mwena wa Facebook. Ndĩragĩkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtungatĩri Lizz Guchuh. Ririkania atĩrĩrĩ atĩ Lizz nĩagĩkoretwo agĩtrend na njĩra nene mũno nĩ thutha wake gũkorwo akĩarĩtie mĩario ĩgiĩ mũtungatĩri ũmwe wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, mũtungatĩri wĩ gatũ mũno, na thutha wa Lizz gũkorwo agĩpostĩte ndeto ĩgiĩ mũtungatĩri ũcio, mũndũ ũĩkaine ta nĩ aragĩkorwo agĩrekereria video ya kwanĩka Lizz, video ĩrĩa ĩragĩtigire Akenya na kĩmako kĩnene mũno magĩkĩũria ciũria ta atĩrĩrĩ, kwahotekana atĩa mũtungatĩri ta Lizz agĩkorwo agĩka maũndũ marĩa maragĩkoragwo makĩoneka video-inĩ ĩyo. Ndĩragĩkorwo ngĩarĩrĩria video ĩrĩa ĩrakĩonanagia mũtungatĩri Lizz makĩrĩ na njamba ĩmwe, njamba ĩrĩa marakĩonekana atĩ nĩ wendo maragĩkoragwo magĩkundania, na ona nginya hagagĩkinya handũ njamba ĩno ĩgagĩkorwo ĩkĩhutia Lizz mwena wa nyondo, na hau mũico rĩ video ĩgagĩthira area ya makĩmumunyana kana makĩhũrana kiss. No thutha wa video ĩno gũgĩkorwo ona ĩgĩtrendete mũno, mũndũ ũgũtwo Lizz nĩakĩonanĩtie atĩ ndĩnagĩkorwo ĩkĩmũinainia, na thutha wake gũgĩkorwo akĩrutĩte response ya kimataifa kuri mũndũ ũĩkaine ta harĩa aragĩkorwo agĩgĩikia post harĩa page-inĩ yake ya Facebook, post ĩrĩa ĩrakĩonania atĩ kaũndũ kau gatinagĩkorwo gakĩmũmakia ona hanini. Mũndũ ũgũtwo Guchuh aragĩkorwo akĩandĩka aragĩkiuga atĩrĩrĩ, Kichomi amechoma, Baubach, I'll date and date and date. As long as I'm in this world, nothing will stop me from speaking the truth. Nothing can silence me. Woi! Koguo ĩyo nĩ response ya Lizz ĩrĩa ĩragĩtigire Kenya aingĩ magĩathamĩtie tũnua, kuona atĩ matiragĩkorwo expect mũndũ ũgũtwo mũtungatĩri Lizz agĩkorwo agĩcokia na njĩra ĩyo, harĩa aragĩkiugire atĩrĩrĩ atĩ ye agũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kũdate kahinda karĩa gothe agũgĩkorwo akĩrĩ thĩno. Na oho aragĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ hatirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩmũrigĩrĩria kumania nake gũgĩkorwo akĩaria ũma wa ndeto. Koguo rĩ mũndũ ũgũtwo Lizz video ĩrĩa aragĩkorwo agĩkĩanĩkwo ndĩnagĩkorwo ĩkĩmũinainia ona hanini. Kuma gũkũ kwa Gikuyu Star TV tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩbuatĩra riboti ĩgiĩ Lizz o hamwe na Esther nĩguo tũkĩmenye kũrĩa magũgĩkorwo magĩitanĩrĩra nginya kahinda kangĩ. Gũkũ nĩ kwa Gikuyu Star TV.